ĩrĩ ta njĩra ya kũhonokia ciana cia airĩtu kumana na kwĩingĩrania na maũndũ matangĩmateithia mũtũrĩre-inĩ. Thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ mahete mweke wa gwĩkũria kũgerera mathako matiganĩte. Kũringana na gavana Anne Waigũrũ nĩ atĩ hau kabere no arũme tu marekuruhanagia na mathako, ĩndĩ rĩu airĩtu nĩ makuruhanĩtio mathako-inĩ maya thĩinĩ wa wadi ciothe 20. Tournament ĩno nĩ ya kũ provide opportunity ya talent nĩguo tumenye ciana iria citũ ciĩ kũrĩa mashinani ciĩna talent. Koguo korwo maramenya kwĩna mwana ũĩ gũthaka football na angĩenda gũkũria football yake, nĩ tũmahe nafasi moke maingĩre timu-inĩ ĩno nĩ ũndũ wa identification. Waigũrũ oigĩte mathako maya makoretwo makĩnyita itemi nene harĩ kũrehe airĩtu hamwe, kũmakũria na kũmekĩra hinya mũtũrĩre-inĩ, na arĩa marahotana makamũkĩra mbeca cia kũmahũra njeki harĩ kwambĩrĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Theme ya tournament ĩno ĩretwo fomu ni futa badala ya kamnyweso. Tarĩu gakora mũndũ hindi twĩrĩgĩte rĩ kũrĩ mũndũ agũrire tũkũrwe na iria twĩrĩgĩte kũheo last year ndarĩ okuo. Haya kũrĩ ingĩ marĩithirie ngũkũ ta nĩndeithagia ngũkũ kuma hindi ĩyo na ngona isawa mũno na no twende tũtwarithio na mbere ma. Kũringana na Helen Nyawĩra nĩ atĩ mathako maya nĩ manyitĩte itemi nene harĩ kũmateithĩrĩria kũgacĩrithia mũtũrĩre wao, kũrĩa amwe ao mambĩrĩirie ũrĩithia wa ngũkũ na ngũrwe na ũguo makahota kwĩrũgamĩrĩra. Game ici ikoragwo njega mũno tondũ tariũ ũguo ũkũrũ nĩ ũtũregaga. Tariũ mũndũ nona rĩu nyingĩ tuka keep fit ona stress cia mũciĩ. Ongeona kũra nĩ kwoma mũno ũgoka kĩbaro ũkanyitana na atumia mangĩ magokuna kuna mũbira at least stress ikanyibanyiba. Hamwe na ũguo nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ rĩa gavana gũkũ makĩmũria gũthiĩ na mbere na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Ungewapiga mbao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.